Good morning, good morning, good morning everywhere. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio mũno mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ one of our great supporters. We really appreciate na tũgagũcokeria ngatho we. It's a chilly morning. Gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya nĩkĩo gũkĩona nĩ tũkĩrĩ na magoti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ gũkĩrĩ na heho, but we thank God tondũ nĩwe mwene imera ciothe, hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrĩ na ũrugarĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkĩheo imera icio. Tũgacokia ngatho nĩ kuonerwo kĩhoto gĩa gũtũra muoyo rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo twagĩũka nĩgetha tũkĩrute wĩra ũrĩa Ngai witũ agĩtũhete. Na itananjĩrĩria wĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana itanambĩrĩria video ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda o kwamba kũmwĩra o kaũndũ kamwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire haha ngĩtangatha mawĩra, some of you have taken advantage ya gũkorwo atĩ nĩ mekũhũrĩra makanyita, amwe magathiĩ makĩaragia ũru mũno, amwe magathiĩ makĩaragia ndeto itarĩ na njĩra. Na ngwenda o kũmwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njarie maũndũ ma wĩra nĩ tondũ ndĩ gĩkundi ndongoragia kĩa Able Mothers and Widows. That was my target. Acio nĩo ndendaga mateithĩke na nĩo ndendaga ciana ciao tũciteithie. No ngĩkorwo tondũ nĩ ndanĩrĩra haha na ndimenya mwana wa single mother nĩ ũrĩkũ na ndimenya mwana wa widow nĩ ũrĩkũ. That is why you came on board. And ngwenda kuga andũ amwe anyu matikoretwo me truthful, na nĩ ndĩreciririe working with andũ amwe, ndiramenya nĩ ciugo irĩkũ ingĩhũthĩra wega. Andũ amwe nĩ marĩtie ũru, makarumana, mageciria andũ othe nĩ aici, atĩ tondũ nĩ wathire handũ hangĩ ũkĩiywo nĩ agent fulani kana ũgĩthiĩ harĩa hangĩ ũgĩkonwo. There are still some truthful people in this world. Kũrĩ ona andũ matigarĩtie integrity. I may not have known so much, but there are still people who hold up their integrity. Ndũngĩnuma ũnjĩre ndĩrarega kwĩranĩra wabici tondũ ndĩna any hidden agenda. Tondũ wathiĩ waiywo kana watunywo, no ũgũka haha wambĩrĩrie kuga kĩti aratwanĩrĩra maũndũ ma gũthiĩ gũtunywo. Ndakwĩrire ũngĩenda gũthiĩ kana ũngĩenda wĩra, hũrĩra thimũ, niĩ mwene nĩ ngũtiga maũndũ marĩa mothe ndĩreka thiĩ. And it's quite unfortunate tondũ rĩmwe hũthĩraga maguta ma ngari, ngoya ngari yakwa ngathiĩ nĩgetha tũke tũcemanie na mũndũ, ngatiga mawĩra makwa no getha menyerere rĩtwa rĩakwa, no getha rĩtwa rĩakwa rĩtigathũke, nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ wathiĩ na arĩa othe ndwarĩte kana arĩa othe tũkoretwo tũkĩ interact na inyuĩ. You can bear me witness. Twakinya wabici twĩ harĩa thĩ, ndĩmwĩraga haha nĩho raini yakwa nawe ĩgũkinya. Ũngĩgoka gũkũ wĩ wiki itarĩ ho, I am not held accountable of your money. But wetĩkĩra ngũnyite guoko, ingĩgathiĩ rĩngĩ wĩra gũkorwo gũtirĩ kana ũigue nĩ ũkwenda gũkorwo ndũkwenda gũthiĩ wĩra, nĩ ngũgũcokeria mbeca ciaku. So tiga gũthiĩ ũkĩrumanaga, ĩĩ ndũtwĩragĩra wabici, ndugaga kĩ, ndigũkwĩrĩra ona rĩu. Na mũndũ wothe ũrĩa rĩu ũkwenda wĩra kana ũkwenda kũruta wĩra na ithuĩ, there are so many agents. You are free to contact anybody. You are free to talk to anybody. Kwĩna agency itangathagwo thĩinĩ wa social media, kwĩna ingĩ andũ angĩ mũĩ, arĩa angĩ mathire, arĩa angĩ, you have so many. It is an option. Ũngĩ make, nĩ decision ũkũ make. Either you want to come to me or you don't want to come to me. You are not forced by anybody. And from now, I have decided when you come to me, ndirĩ kĩndũ ndĩkwerethagĩra. Come to the office. I'll be picking your calls. Tũgacemania wabici. You pay the consultation fee. There is no discount from now. Kuma gwa Kate Jijo Official, there is no discount. Come to the office. Ĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka legally. Sign the legal documents iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩsign. Because they were not, we were not signing any document. No nĩ ndona ndahota gũthũkĩrio rĩtwa o ngĩciria nĩ ũndũ mwega ndĩreka, na ndirakĩmenyaga atĩ andũ ega, andũ mendaga andũ arĩa oru, matiendaga andũ arĩa truthful. Inyuĩ mũhũrĩire thimũ mũkĩnumaga, mũtigacokere rĩngĩ. It is your decision to go wherever you want to go. Na angĩkorwo nĩ wathire ũgĩtunywo kũndũ, kũu wathire ũgĩtunywo, coka okuo. Andũ othe matitunyanaga. Not everybody is a thief. Not everybody is a con. You only fell into the wrong arms. Koguo tiga gũkua beef ya kũrĩa warĩ ũtũrehere ithuĩ. We were not there with you. We were not the one that took your money. You did not do the due diligence. So kindly stop insulting us atĩ tondũ tũtireranĩra wabici, atĩ tondũ nĩ wahũra thimũ ndinakũhe attention. So many people are calling me. So who are you atĩ gũkorwo atĩ we nĩwe ngũhe attention gũkĩra andũ arĩa angĩ othe? I give everybody attention. I don't ignore calls. But when you start talking nonsense, no gũgũtinĩria thimũ na ngariganĩrwo kana wĩho. Kindly let us respect each other. This is a platform. Na ona tũtananjĩria gũtangatha mawĩra, I still had this platform. You are my friends. You are still part of this family. Arĩa tũkoretwo na inyuĩ kuma kĩambĩrĩria. So tiga gũka gũthũkia ngoro yakwa atĩ tondũ nĩ ũraiguire kwĩ wĩra. Na arĩa marenda gũthiĩ wĩra, the work, the jobs are still there. People are still going regardless. O mũkiugaga andũ nĩ maratunywo, ndege iria iyũra o mũthenya andũ magĩthiĩ, ciana citũ igĩthiĩ wĩra. So stop being judgmental, tiga kũruma andũ. I have not taken your money. I have not, we ona nĩwe ndĩragitĩra. Gĩtũmi gĩa kwaga gũkũnengera namba cia wabici na kwaga gũkũnengera namba cia kana gũkwĩra kũrĩa wabici ĩrĩ, nĩwe ndĩragitĩra we, nĩgetha ndũgoke gũthũkĩria rĩtwa haha ũkiugaga nĩ watunyirwo. So kindly, let's, if you want work, tiga gũtinda ũkĩnjũria thimũ-inĩ nĩ mawĩra marĩkũ twĩ namo. Just book an appointment, come to the office. We are going to tell you twĩ na mawĩra ma Europe, twĩ na mawĩra ma Turkey, twĩ na mawĩra ma very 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 many jobs, mawĩra maingĩ mũno. Be respectful nĩgetha ũhote gũgĩteithĩka, tondũ andũ no maragĩteithĩka na mawĩra nĩ maingĩ mũno. Twĩna mawĩra ma Europe, twĩna mawĩra ma Hungary, Czech Republic, twĩna mawĩra ma Turkey, twĩna ma construction, twĩna mawĩra ma welders, twĩna mawĩra ma andũ arĩa matinagia nyama, twĩna mawĩra maingĩ mũno, twĩna mawĩra ma cleaners, twĩna mawĩra ma mĩkawa, twĩna mawĩra Canada ma caregivers, twĩna mawĩra ma andũ a gũtinia nyama Canada, twĩna mawĩra ma andũ a gũthambia. But then come to the office. I'm going to explain to you. Just give me a call. Nĩngũgũtarĩria maũndũ macio mothe. You come in the office, pay consultation fee. Then after that, ũkĩrũmĩrĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe. From now, there is no discount even from Kate Njijo Official. Mũreke rĩu group ĩrĩa ndongoragia ya Able Mothers, acio no ingĩkorwo ngĩteithia gũtarĩ na maũndũ maingĩ ndĩramoria, tondũ nĩ ndĩmoĩ. They have been my great fans and supporters. Na ona inyuĩ ndikwenda gũkorwo atĩ nĩ ngũmwĩra ũru, no nĩ njiguĩte ũru. Nĩ kũrĩ andũ marĩtie ũru na magakĩenda gũkĩonania andũ othe magĩkoragwo makĩrĩ atunyani. Not everybody. There are still people who hold their integrity, and I know wetĩkĩra tũrute wĩra na gĩtĩo, maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa video ĩno twambĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Marakara matitũraga na ndikwenda kũingĩra thĩinĩ wa video ĩno ndĩna marakara, no nĩ ndĩraugĩte nĩ ngũkĩmwĩra ũguo, tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩkoragwo atĩ mũndũ okĩra rũcinĩ no gũkĩrakaria arĩa angĩ kana gũgĩthondeka atĩ o matigĩciragia. We also have feelings, na tiga gũthogotha mũndũ, tondũ onawe nĩ ũrakĩenda gũgĩteithĩka. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, and may the Lord lead you to the right people. Ngai amũtongorie na atongorie makinya manyu kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩteithania nao, tondũ twaugire all you need is a destiny helper nĩgetha mũtũrĩre waku ũkĩhũthe, ũtige gũthiũrũrũka mũno. Nyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Karibu sana. Yes, Bwana Kariithi. Ĩĩ. Good morning. Good morning. Gwĩ thayũ? Ĩĩ, gwĩ thayũ. O hanini. Ĩĩ, no ti mũingĩ. Nĩ thayũ tondũ twĩ muoyo. Maũru nĩ maingĩ gũkĩra thayũ. Ĩĩ, marĩa mekuo. Na nĩ ngũkena tondũ maũndũ maya twaragia rĩ, nĩ ũrona maciaro mamo. Nĩ ũramona na andũ no mathiĩte magĩtuaga matua mao. Na ũgakĩona ona response ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ wonaga andũ kweri nĩ marecokera na makona ĩ ti itherũ nĩ harĩ handũ twahĩngĩcirwo na nĩ harĩ handũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ. Koguo ũndũ ũyũ tũraria ndũrĩ na itherũ na ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka o rĩngĩ. Cokagĩria Ngai ngatho. Ĩ tiwe. Tondũ nĩwe wetĩkĩra nginye. Okay. Tondũ kwĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrĩte gũthiĩ handũ ngari ya mũgũtha. Na producer witũ ndanakinya wega. Ona nĩ egwĩtĩkĩrĩte gũka. Ona ekumĩte o tene. Nĩ itua rĩgũtuĩtwo egũkinya haha magũrũ. Ĩĩ. Gĩakinya magũrũ. Ekumĩte ekuĩte akinya o magũrũ. Rĩu ona mũndũ nĩ atuaga itua kũhamba ndege athiĩ rũraya, ndege ĩgathiĩ ĩkarega, magacuhũka kuma rĩera-inĩ. Nĩguo. Nĩ twakena na tũgakenio nĩ Ngai nĩ gũgĩtũhe ihinda rĩu rĩa gũka nĩgetha tũkĩarie maũndũ maya. Na ngwenda ũgeithie andũ aya tũtanathiĩ na mbere. Ũmũthĩ ndirĩ mũkenu mũno. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e mũkenu, we ona warakara ũmũthĩ. Niĩ ndũire itarĩ mũkenu, tondũ rĩu maũndũ marĩa marekwo gũkũ thĩ rĩ, nĩ maũndũ ma gũtihia mũndũ ngoro. Tamaka. Ũkaigua ngoro ĩtubĩte. No niĩ niĩ ona ndirakaragio mũno nĩ andũ arĩa niĩ marakĩnuma niĩ ndĩ ĩ personally, niĩ nditindanagĩrĩra nao. Tondũ angĩnuma ndangĩtũma irio itigakinye nda. Niĩ ngũrĩa biũ. He mũndũ ũranumire aranjĩra atĩrĩrĩ, mawĩra maya ngoretwo ngĩaria ũhoro wamo rĩ, arahũrĩra thimũ ne rũraya, rũraya biũ ũkoya thimũ tu ũkahũra. Ĩ we we kwanja nĩ tũĩ past yaku, we ndeto icio ũraria ti cia ma, ũratinda ũkĩrĩra andũ mawĩra, ndũramera wabici, ũrenda nĩgetha anga mũcemanie kũ, nĩgetha ũtũtunye mbia, ndĩramũria he mbeca ciaku ũtunyĩtwo please. Rĩu Nĩ rĩ- ndĩraiguire ũru. Rĩu kĩrĩa andũ mekĩte rĩ, niĩ rĩu ũcio niĩ harĩ niĩ tuge korwo nĩ niĩ njĩtagwo Kate rĩ, ingĩramũririkana nĩ ndĩkĩmũtunyĩte ndĩmũcokerie rũgano rũu rũthirĩre hau. No rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmaga njikare itarĩ mũkenu rĩ, nĩ kuona ũhoro ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ gũkũ. Ũhoro mũndũ araheana akĩgwetaga rĩtwa rĩa mwene thĩ kana Ngai ũrĩa wombire thĩ. No ũhoro ũcio araheana akĩrĩgwetaga rĩ, nĩ ũhoro wake. Tondũ gwĩka ũguo no gũtũme we ũre. No ta rĩu ũguo ũcio ũrakwĩrire ũguo ĩ, no atũme ũmũthĩ ũremwo nĩ kũrĩa? Aca, ona ndangĩgiria arĩa marenda gũthiĩ wĩra mage. Na kĩũria no ũrĩe irio ciage gũthĩo tondũ Ndangĩhota. No harĩ maũndũ andũ mareka mangĩtũma we rĩ ũtuĩke mwana wa mũrũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa manduaga nda magatũma kaingĩ niĩ ndiũragwo nĩ toro, no ingĩciria maũndũ macio nĩguo njũragwo nĩ toro. Tondũ nĩ ũkũigua mũndũ era andũ atĩ mũtangĩhe Ngai, Ngai ndakamũhe. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai karĩ njara rũhĩ. Rĩu ningĩ ũngĩnjĩra atĩa ngũhe nĩgetha ũhe? Ĩndũ na hau hena hena kaũndũ gataraingĩrana. Tondũ niĩ ũrĩa njũĩ Ngai ekaga rĩ, Ngai oĩ atĩ wathĩki akũhe, wona, waheo ĩ, ũcoke ũcokie kĩndũ gĩa gũteithĩrĩria andũ angĩ mahote gũkinyĩrwo nĩ nĩ ũhoro ũcio wa wathĩki no ti wĩra ũkahe Ngai. Ĩĩ, tondũ ta rĩu tũngĩrora ndionete kĩũria kĩrorĩtio kĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ona nokĩo ndĩrendaga twarie ũhoro wakĩo nĩgetha andũ matige matige gũkorwo na thĩna na matige kuona hihi tarĩ tatarĩ ta gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrutwo kana nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrutwo mbara ĩyo rĩ yamũkanio. Ĩĩ, na rĩu tuoka harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, tũngĩanjia na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbere kĩrĩa gĩtagwo kĩa watho, kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩaheirwo ciana cia Lawi. Na maheirwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga hema-inĩ ya gĩtũngano. Ũguo maheirwo gĩcunjĩ kĩu tondũ nĩo marutaga wĩra wa gũtambia kĩrĩra. Ĩĩ. Nĩ marĩ custodian a kĩrĩra. Ĩĩ, nĩo matambagĩria andũ kĩrĩra, nĩo maheaga andũ kĩrĩra. Rĩu rĩ, gũgathiĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwaheo kĩrĩra nĩ andũ arĩa inyuĩ mwathĩka. Nĩwanyita? Mwathĩka rĩ, mĩgũnda yanyu ya mũciarĩra, mawĩra manyu magĩra, maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere. Mwarĩkia kwagĩra rĩ, ũkoya gĩcunjĩ gĩa 10 ũgatwarĩra andũ arĩa makũheire kĩrĩra, nĩgetha mahote gũkinyĩria mũndũ ũngĩ kĩrĩra. Nĩwanyita? Ũguo nĩguo gũkorwo atĩ we rĩ, ona nĩ watambia kĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo. Twoka gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa 10 rĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa makũmbĩ ma Ngai. Nĩwanyita? Tondũ ũnyite, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩaheagwo arĩa custodians kana aheani a kĩrĩra, atambi a kĩrĩra rĩ, gĩtiatwaragwo hekarũ-inĩ. Hau ndiũĩ nĩkĩ andũ matanyitaga. Gĩtiatwaragwo hekarũ-inĩ, kĩaheagwo Mũrawi ũrĩa wĩ itũra rĩanyu. Mũrawi ũcio wĩ itũra rĩanyu amũne gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nake akagaya 10 rĩa kĩu aneo, nĩwe ũgakinyia hekarũ. Oh, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa neo. Ĩ tuge atĩrĩrĩ, itũra ritũ kwĩna mũheani kĩrĩra, andũ othe a itũra rĩ, o mũndũ o mũndũ nĩ aragethete mbembe makũnia 10, o mũndũ amũrehera ikũnia rĩmwe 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 rĩmwe, atare makũnia-inĩ maya mothe areherwo gĩcunjĩ kĩamo gĩa 10. Koguo ena makũnia 10. Tuge nĩ areherwo nĩ andũ 10 na ena makũnia 10. Rĩu o koguo ikũnia nayo oke rĩmwe. Oe rĩmwe Rĩu nĩ atware. Atware hekarũ. Ah. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikaraga kũ hekarũ. Nĩ wanyita? Ĩ ngunia hamwe. ici 9. Icio 9 rĩu nĩ ciake. Ah, wow. Nĩgetha ndakauge atĩrĩrĩ, ndũkamwĩte atĩ ũkahe kaũndũ ngwendaga ũndarie kwĩ hĩndĩ ingĩhota gũka ĩ. Ndĩ mũhũtu. Ona ti ndĩ mũhũtu, he handũ ndaigua kamjengo ĩ, nĩho ngwendaga gũteng'era ciana itikararĩre. Rĩu ndakanakwĩre atĩa, ndakanakwĩre ũguo. Nake anyite atware hekarũ-inĩ, tondũ hekarũ-inĩ kwĩna marigithathi ma mũndũ gwĩtwo ma mũndũ gwĩtwo Harũni, macio maikaraga hekarũ-inĩ. Nĩwanyita? Kwĩna andĩki a nyĩmbo na aini a nyĩmbo, nao magatwarĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩkũmakinyĩra. Nĩgetha onao matikage kũina mathiĩ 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 mawĩra mangĩ. Mawĩra. Aya makinyagĩrio nĩ Arawi, athĩnjĩri Ngai rĩ, makinyagĩrio nĩ Arawi aya angĩ. Tume hau tũke rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩaragĩrĩrio nĩ Maraki. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩaragĩrĩrio nĩ Maraki ĩ, nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩrutagwo gĩa gũtwarwo makũmbĩ-inĩ ma Ngai. O gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩrarutwo nĩgetha gĩtwarwo okay, nĩyo kanitha. Ti kanitha. Nĩ kũrĩ ngũrani ya kanitha na hekarũ. Kanitha ĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thunagogi. O nĩ ĩrĩ difference onayo? Ĩĩ. Kanitha ĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thunagogi, tondũ thunagogi ndĩrĩ kĩgongona. Ũguo kanitha ndĩrĩ kĩgongona. Andũ matige kũhenio atĩ harĩa mbere ka podium karĩa pastor arũgamaga atĩ nĩ kĩgongona. Ĩyo nĩ njukua ya pastor nĩgetha akorwo igũrũ rĩanyu. Ĩĩ, nĩgetha mũkamũrora ũũ. Ndĩrĩ na significance o yothe thĩinĩ wa gwaka kĩgongona? Ũrĩkũ? Ĩrĩkũ? Significance ĩrĩkũ na mũmĩakĩte na tairo? Na kĩgongona kĩrĩtwo gĩakwo na tĩri kana mahiga ma kũrogota. Ndũkanaicũhie ihiga rĩa gwaka kĩgongona. Nĩkĩ? Wa kerĩ, mũrauga atĩ kanitha yanyu nĩ atĩ nĩ kĩgongona na nĩ mwahũrĩrĩire mĩcumarĩ. Kĩndũ kĩrakĩrwo Ngai ũndũ gũtiguagwo turu kana tere. Ndũngĩthiĩ kũgũthagũtha turu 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 atĩ nĩ Ngai ũrakĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wathahia kiugo gwakaga. Ũguo ũguo kanitha cianyu rĩ, no muge nĩ tũnyũmba twa mĩcemanio. Atĩ Nĩ atĩ boardroom. Nyũmba ya Ngai ndĩagĩrĩirwo nĩ Thiĩ ũthome mĩtaratara ĩrĩa Ngai aheanĩte. Ngai augĩte kĩndũ kĩa mbere akĩrwo harĩa egwakĩrwo hema ya gĩtũngano ya ithi ndĩakĩtwo na hema. Ũguo nĩ kwagũthagũthagwo hema ĩgĩakwo. Hema ĩkĩambwo nĩ ũiguaga mĩcumarĩ ĩkĩhũrĩrwo? Ĩ, mĩtĩ ĩkĩhũragĩrwo thĩ. Ĩrĩkũ? Hĩndĩ yahũragĩrwo nĩ gũkindĩrwo yakindagĩrwo. Nĩwanyita? Na nĩkĩo hekarũ yoka gwakwo. Hekarũ ndĩa gũtiaiguire ihinda rĩrĩa rĩothe hekarũ yakirwo, gũtiaiguirwo korokoro ya nyundo ĩkĩringa ihiga kana ĩkĩringa mũcumarĩ. Tondũ nĩ kĩgongona gĩakagwo, na kĩgongona rĩ, gĩticũhagĩrio mahiga, gĩtihũrahũragwo gĩgĩakwo. Ũguo kanitha twambe tweherie nĩ harĩ kĩgongona. Na rĩu ningĩ kanitha hegũkorwo na kĩgongona atĩa, na kĩgongona nĩ gũcinwo gĩcinagĩrwo. Kĩgongona nĩ gĩa gũcinwo. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ hatarĩ mwaki. Nĩwanyita? Rĩu kanitha nĩkĩ mũcinaga tũrie? Na na ndikĩrĩ na ũru ngĩũria no kũria tu na ndĩroria na wega. Rĩu rĩ, mĩtaratara ĩrĩa ĩthondekaga kanitha rĩ, tiyo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo? Icio nĩ macio nĩ makanitha macio, tigana namo. Macio nĩ makanitha, na nĩkĩo ndĩrakora kanitha ĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo thunagogi, tondũ thunagogi ndĩrĩ kĩgongona. Thunagogi rĩ, na nginya kanitha ĩgacoka ĩgatenderũka biũ ĩgatiga nginya gũtuĩka thunagogi, tondũ thunagogi nĩ handũ andũ macemanagia maheo kĩrĩra. Nĩwanyita? Synagogue. Ĩĩ. Rĩu kanitha mũkamĩtua atĩ nĩ handũ ha gũcemania mũkarĩrĩre Ngai. We. Na mũndũ ũbatiĩ kũrĩrĩra Ngai gwake tume ti hau tuma. No wega kũmenya maũndũ maya nĩ tondũ kwanja nĩmo merehe rĩ, no wega kũma understand. Rĩu rĩ, tuoka gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩ kĩrarĩrĩrio nĩ Maraki rĩ, tũngĩthoma Maraki ta thoma kwanjia 5, ta thomera haha kwanjia 5. Tondũ andũ mathiaga marũgĩrĩire harĩa arauga atĩ nĩ mũratunya Ngai, no tareke twambe tũranie kĩũria. Eh, atĩ moragia atĩ tũgũtunyĩte atĩa, ĩ tiguo? No ambe ũthome nĩgetha tũcoke Haya. tũranie kĩũria. Tũgũthoma thĩinĩ wa Maraki 3 mũhari wa 5. Ningĩ niĩ mwene nĩ ngoka harĩ inyuĩ ndĩmũkuhĩhĩrie, ndĩmũkuhĩhĩrie nĩguo ndĩmũcirithie na ndĩmũtuĩre cira, na nĩngatuĩka mũira wa gũtuithĩria arogi cira narua, na itharia, o na arĩa mehĩtaga na maheni, ningĩ nduĩke mũira wa gũtuithĩria cira arĩa mahingagĩrĩria arĩa arĩa amathũkũmĩri, makĩmaima mũcara, na arĩa mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa, na ciana iria ikuĩrĩirwo nĩ maithe, o na arĩa mahĩtithagia ageni njĩra, na makaga kwĩndigagĩra, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Nĩ gũkorũo niĩ ndigarũrũkaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio, inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuuma o matukũ ma maithe manyu-rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, Njokererani, na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũũragia atĩrĩ, Tũgũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũgũtunya Ngai indo, gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩmũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi na gĩcunjĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi mũndunyaga, o na indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, Nĩ kaba, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ũkinyie hau. Ũguo ĩ, Ngai akwambĩte gũ complain haha nĩ andũ metwo nau? A complain nũ nau? A complain nĩ andũ arĩa maherithagia atumia a ndigwa. Mũtumia wa ndigwa. Ciana iria itigĩtwo nĩ maithe. Mwana wa ngoriai. Ĩĩ. Na mũgeni. Na mũgeni. Wĩ bũrũri-inĩ wanyu. Ĩĩ, ũcio wahĩtithio njĩra. Andũ acio atatũ rĩ, tondũ matiarĩ gwa kũrĩa rĩ, nĩo marĩaga ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai. Nĩ twanyitana? Ũguo Ngai akiuga nĩ mũndunyĩte ĩ, Ngai nĩ atwaragĩrwo mbembe akarĩa? Ũguo nĩ hahagĩte irio nĩgetha Ngai auge nĩ mũndunyĩte? Nĩ ikũmbĩ. Nĩ ikũmbĩ rĩrĩa rĩa Ngai, harĩa mũtumia wa ndigwa athiaga akoya, harĩa mwana wa ngoriai athiaga akoya, harĩa mũgeni wĩ bũrũri-inĩ wanyu athiaga akoya. Ti kanitha. Ĩĩ. Kanitha mũtwaragĩra mũndũ ũmwe akarĩe na athiaga na V8. Ngai. Nĩ mũka, nĩ mũka wa ndigwa mũndũ ũcio? Nĩ mwana wa ngoriai mũndũ ũcio? Nĩ mũgeni wĩ bũrũri-inĩ wanyu? Ũcio tiwe mũrerwo ũhoro wake. Rĩandĩko rĩrĩ rĩrarĩrĩria andũ acio. Na gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩrerwo haha. Reke tũkĩone gũcokerithia maathani. Nĩ ha 12. Gĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩrĩ, reke ngunie rũrũ, 14, tathoma kwanjia 22. Haya, gũcokerithia maathani 14 kumia 22. No mũhaka ũrutage gĩcunjĩ kĩa umithio wa umithio wothe. Gĩa ikũmi kĩa umithio wa kĩa umithio wothe. Ĩ no mũhaka ũrutage gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa umithio wothe wa irio iria ihandĩtwo mũgũnda waku mwaka o mwaka. Na rĩrĩ, nĩũkarĩagĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi mbere ya Jehova Ngai waku, o handũ harĩa agathuura nĩguo ahamũrithie ahamũrithĩrie rĩĩtwa rĩake rĩikarage ho. O gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa ngano yaku, na kĩa ndibei yaku, na kĩa maguta maku, o na marigithathi ma ndũũru ciaku cia ng'ombe o na cia mbũri, nĩ getha mwĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai waku hĩndĩ ciothe. Nawe-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agakorũo akũrathimĩte, no hihi wone atĩ njĩra nĩĩgũkũraihĩra na ĩgatũma ũremwo nĩ gũkuua gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi ũgĩtware, nĩ ũndũ wa ũrĩa handũ hau Jehova Ngai waku agaathuura ha kũiga rĩĩtwa rĩake hagakũraihĩrĩria-rĩ, nĩũgagĩkũũrania na mbia, nacio mbia icio ũciohe ũcikuue na guoko, ũthiĩ o handũ harĩa Jehova Ngai waku agaathuura, ũgũre nacio kĩrĩa gĩothe ũkeyendera na ngoro yaku, o na gwatuĩka nĩ ndegwa, kana ndũrũme, kana ndibei, o na kana mbiyũ, Mbinyũ. mbinyũ, kana o kĩndũ kĩrĩa gĩothe ngoro yaku ĩkwenda, nawe ũgĩkĩrĩre o kũu mbere ya Ũgĩkĩrĩre. Ũgĩkĩrĩre o kũu mbere ya Jehova Ngai waku, ũgĩkena, ũgĩkenagĩra we mwene, o na andũ othe a nyũmba yaku, o nake Mũlawii ũrĩa wa gwaku Wĩ gwaku mũciĩ. ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, ndũkanamũrekererie ta ũmũtete, nĩ gũkorũo ndarĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai agwatĩte hamwe nawe. Mbe ũkinyie hau. Rĩu ĩ, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩngĩ nakĩo. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa we ũbatiĩ kũrĩa. Ũngĩririkana ndanaigua mũkĩrwo atĩ mũtigoke nyũmba ya Ngai moko matheri. Macio nĩ maheni. Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, na nĩ watho-inĩ, atĩ no mũhaka o mwaka maita matatũ arũme othe magathiĩ kwĩyonania mbere ya Ngai. Maita maigana? Matatũ. Na gũtikanagĩe mũndũrũme ũgoka moko matheri. Wa? Nĩ wanyita? Na nĩho haha haratarĩrio. Arĩa ndaũke moko matheri tondũ na icunjĩ cia ikũmi cia mahinda marĩkũ? Macio mothe. Hĩndĩ ĩyo ũgũthiĩ ũkuĩte gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi nĩwe ũrakĩrĩa rĩu. Nĩwe ũrarĩa gĩcunjĩ kĩu. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa ikũmi ũgũthiĩ ũkuĩte rĩ, ũke ndũgatiganĩrie mũrei tondũ ndarĩ kĩ? Igai agwatĩte hamwe nawe rĩa gĩthaka. Ũguo nake mũkũrĩanĩra nake. Ũgakĩrwo kĩngĩingĩha no ũthiĩ ũgũre kĩrĩa ũkwenda na ũgakĩona no ũgũre ndegwa, no ũgũre ndibei, no ũgũre nginya njohi, ũcio mũthiĩ mũrĩre kũ? Na mbinyũ. Mbinyũ nĩyo njohi ndũrũ. Oh. Mbinyũ nĩ njohi, strong alcoholic drink. Mbinyũ. Ĩĩ, nĩ mvinyo. Na ũrerwo ũrĩe nĩ ũnyue nĩkĩ? Ngai ndagirĩtie andũ kũnyua njohi. Ngai ndakoragwo agirĩtie kũnyua andũ andũ kũnyua njohi, ona Jesu nĩ anyuaga. Ĩi. Nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, Johana okire atekũrĩa na atekũnyua ndibei, mũkiuga nĩ mũgũrũki. Niĩ ndoka ngĩrĩaga na ngĩnyuaga ndibei, mwauga ndĩ mũkoroku na ndĩ mũrebi. Etirwo mũrebi atekũnyua? Ngai. Nĩ wanyita? No nĩ kĩgenyo araigĩrĩrwo atĩ nĩ mũrebi. Kĩrĩa Ngai agirĩtie rĩ, nĩ kũrĩo. Ngai agirĩtie ũrĩu. Na rĩu githĩ wakĩnyua mbinyũ ndũgũkĩrĩo? Eh, rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, eh, we nĩwe ũgũtua itua rĩa kũrĩo. Nĩ wanyita? We nĩwe ũgũtua itua Mbinyũ rĩa nĩ kĩ? ta Black Label. Ĩĩ nĩcio icio. Ĩĩ. Na ĩtagwo ĩtagwo ũrĩa? Guarana. Niĩ ndiũĩ ya Ngai ndinamenya. Ĩngĩ ĩtagwo Zack Daniel. Jack Daniel. Oh, nĩ Jack ti Zack. Ĩĩ, Jack. Ngwĩciria ĩtagwo Zack. Na icio ciothe. JD Ĩĩ, na Ngai- Jameson. Ngai agirĩtie mũndũ kũrĩo. Nĩ wanyita? Kĩu nĩkĩo Ngai agirĩtie. Tũnyitanĩre hau. Kĩu nĩkĩo Ngai. Na nĩkĩo akwĩra atĩ no mũnyue, mũnyuĩre mbere ya Ngai. Kwĩrwo mũnyuĩre mbere ya Ngai nĩkĩ? Nĩ mũnyue mũrũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa mwĩkĩte atĩa? Mũhetwo. Ta rĩu Ngai ndagirĩtie andũ kũrĩa irio. No kũrĩa ũgathebea rĩ, ndũkauge mũndũ ũrĩa nĩ mũrĩu tondũ nawe wĩ mũrĩu nĩ irio nĩkĩo ũrathebea. Ngai nĩ agirĩtie tondũ wonekaga mũkoro mũkoroko. Rĩu rĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi rĩ, mũkũruta nĩ kĩanyu, inyuĩ mũrĩe, nĩgetha mwĩrute gwĩtigagĩra gwĩtigagĩra Ngai. Mũkwĩruta gwĩtigagĩra Ngai nĩkĩ? Tondũ mũkĩrĩa rĩ, ũrera andũ aku atĩrĩrĩ, twarĩa tondũ Ngai nĩ atũheaga. Ũguo andũ aya nĩ megũtũra moĩ atĩ nĩ ma Ngai nĩwe ũheana, Ngai nĩwe ũheanaga. Twĩ hamwe? Ũguo kĩu nĩ kĩanyu. Nĩ tũgũcoka tũke mĩtaratara ya mũrutĩre. Rĩu haha hagĩrĩire ũthome kĩrĩa twathoma ũhoro wakĩo thĩinĩ wa wa ibuku rĩrĩa rĩa Maraki kwanjia 28. O gũcokerithia maathani. Ĩĩ, o hau tũgũthomaga. 28. Na rĩrĩ, O mĩaka ĩtatũ ĩtatũ yathira-rĩ, gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi kĩa uumithio waku wothe wa mwaka ũcio ũgakĩruta ũkĩige kũu itũũra-inĩ rĩaku, nake Mũlawii, tondũ ndarĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai agwatĩte hamwe nawe, o na mũgendi, na mwana wa ngoriai, na mũka wa ndigwa, arĩa marĩ matũũra-inĩ maku-rĩ, nĩmakũha nĩmakuhagĩrĩrie ho marĩe o nginya makahũne, nĩ getha Jehova Ngai waku akũrathimage mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku. Harĩa Malaki wĩrirwo atĩ waruta gĩcunjĩ kĩu nĩkĩ ũgwĩkwo? Ũgerie Ngai wone kana ndekũhingũra ndirica cia igũrũ. Ũũ nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ kĩhingũrithagia ndirica cia igũrũ? Ndiũĩ. Nĩ gĩkĩ twathoma haha. Gĩkĩ kĩa Alawii kĩa Gĩkĩ kĩa mwerwo mũ- mũtumia ngoriai. Gĩkĩ mwerwo mũrute mũtware matũra-inĩ manyu thutha wa mĩaka igana? Ĩtatũ. Ĩtatũ. Mũrerwo thutha wa mĩaka ĩtatũ nĩkĩ? Marĩrĩaga kĩ mbere ya mĩaka ĩyo ĩtatũ? Wambe ũnyite mũrai wambe ũmweherie nĩ tũĩ ararĩa kĩ, tondũ ena gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ agaĩirwo kĩa o hĩndĩ ya magetha o hĩndĩ ya magetha. Gĩkĩ kĩa mĩaka ĩtatũ rĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe tũkĩrĩma mũgũnda waku gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ ndũbatiĩ kũmatha. Gũkũ mĩthia-inĩ ya mũgũnda rĩ, kũu nĩ gũtigagio nĩ ũndũ wa mũgendi, mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngoriai. Nĩ twanyitanĩra hau? Ũngĩthiĩ kũgetha mũgũnda waku rĩ, ũgethe igetha rĩa mbere mũgũnda wothe ũrĩkie rĩ, ndũgacokere thutha kĩrĩa kĩratigĩtwo. Kĩu ũtige kũu. Nĩ wanyita? Kĩu nakĩo no kĩa mũtumia wa ndigwa, mwana wa ngori na mũgendi wĩ bũrũri-inĩ wanyu. Warĩkia kũgetha ũkiumĩra rĩ, mbembe ĩmwe ĩngĩgwa thĩ tiga kũinamĩrĩra kũmĩrogota, tiyo ĩngĩtũma kĩondo gĩtikaihũre. Ĩyo ĩtigagwo mũgũnda nĩ ya mũtumia wa ndigwa, mwana wa ngoriai na mũgendi wĩ bũrũri-inĩ wanyu. Na Gĩkũyũ rĩ, indo icio ciothe Gĩkũyũ gĩaciĩtaga atĩrĩrĩ, nginya icio ũratiga gũkũ ngerereba-inĩ, kaingĩ okorwo nĩ hĩndĩ ya mwere wetagwo mwere wa nyoni. Nĩ wanyita? Nyoni, nyoni nĩ kĩ? Nĩ ũrĩa ũtuonagĩra. Oh. Ti nyoni Wow. kanyoni, nĩ ciĩtagwo mwere wa nyoni. Nyoni ĩ Ngai, ũcio nĩ wa Ngai, twatigĩra Ngai tondũ nĩwe ũtuonagĩra. Rĩu arĩa matarĩ tondũ nĩo marĩaga ithenya rĩa Ngai rĩ, magathiĩ kũu mũgũnda makamatha indo irĩkũ? Indo iria. Nĩcio ũrona Ruthu athiĩ mũgũnda wa Boazi, agĩthiĩ makĩrogo, maumĩte agethi thutha, marogotaga ngano ĩrĩa yagwa tondũ ũrĩa ndangĩinamĩrĩra kũmĩoya. Nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ thutha wa mĩaka ĩtatũ tondũ kamũira mĩaka ĩtatũ ĩthire mena indo cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩa. Mĩaka ĩno ĩtatũ nayo ĩtaragwo atĩa nĩgetha tũmenye mwaka wa gatatũ nĩ rĩ? Thĩinĩ wa karenda ya Ngai rĩ, ĩkoragwo na cycle, mwaka wa mbere wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ, wa mũgwanja, tũkahinga mwaka na wa mũgwanja, tondũ wa mũgwanja nĩ mwaka wa kũhurũka. Mwaka wa karenda ya ya Ngai yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya mĩeri mũgwanja? Ĩhĩ ndauga mwaka, mĩaka. Ĩkoragwo na O mĩaka mũgwanja. Ĩĩ. Okay, Karenda ya okay. Ngai rĩ, mwaka wa mbere ũkoragwo na mĩeri 12, mwaka wa kerĩ ũkoragwo na mĩeri 13. Nĩkĩ? Tondũ nĩ cycle ya mweri tũrarora. Tũrarora mweri wa igũrũ ũrĩa ũrathiĩ. Oh, okay, okay. Mwaka wa gatatũ mĩeri na wa kana mĩeri 12, wa gatano mĩeri 13. Wa gatandatũ mĩeri 12, wa mũgwanja mĩeri 13. Ũguo twatara ũrĩa wa mbere na wa kerĩ rĩ, ũyũ ũngĩ wa gatatũ tũgatwara makũmbĩ-inĩ ma Ngai. Ũguo tũgatara ũngĩ 1 2 3 makũmbĩ ma Ngai, 1 2 3 makũmbĩ ma Ngai, ũguo nĩguo ĩtaragwo. Ikũmbĩ rĩrĩ rĩa Ngai twatwara indo kũu rĩ, nĩrĩo rĩrĩtũmaga Ngai atũhe. Tondũ rĩu Ngai ndarakũhe nĩ ũndũ waku kĩti we gĩtonga, Arakũhe nĩ ũndũ wa arĩa arakũhe nĩ ũndũ wa mũthĩni ũrĩa ũmũrĩragĩra. Na mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoriai. Cia ngoriai. Acio nĩo rĩu megũtũma Ngai akũhe. Ĩĩ. Matumithagia tondũ ũmũthĩ ũyũ ĩ handũ ndĩmahe ndĩrathiĩ kwa mũtumia wa ndigwa ngamũtunya kagũnda kanini karĩa atigĩirwo nĩ mũthuriwe. Na kĩrĩa gĩothe enakĩo. Nĩwanyita? Mũtumia wa ndigwa oka hakwa nduka-inĩ kũgũra macani, cukari mũno tondũ macani mokaga me mathime rĩ, ngamba ngaũrengera ratiri-inĩ. Ũkamũhenia. Ngamũhenia. Tondũ ndarĩ na mũmũrĩria. Na kũringana na Ngai egũbatiĩ niĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi ĩ, kĩa cukari ũrĩa nyendagia ĩ, oka ndĩmũne. Ũtekũmũrĩhia. Niĩ rĩu ndamũrĩhia na ndamũtunya. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ mũndunyaga no mũragia mũndunyĩte atĩa. Nĩ wanyita? Ici, rĩu ici ona ti cia mũheani kĩrĩra irarĩrĩrio nĩ Maraki. Nĩ mũhunjia ũkaga kũmũhenia atĩ nĩ cia mũheani kĩrĩra. Na kwanja mũhunjia nginya ti mũheani kĩrĩra, nĩ mũtharia wa kĩrĩra. Mũhunjia mwĩra tha cia Ngai nĩ ciokire. Jesu Koguo nĩambire nake ararĩa maathani- iriga rĩ. Nĩ mũkora, nĩ ta kũhe mũici mũcinga akaiye wega. Ũramũhe gĩcunjĩ nĩgetha ahote kũhenania rĩu atarĩ na stress. Na nĩkĩo ũkoraga mũhunjia ĩ, athuri tũgatwarĩra mũhunjia mĩhothi na icunjĩ cia ikũmi, na tũgacoka tũkerwo atĩ atĩ Yesu anakuona hadi mfukoni mwako hala hala toa ndugu toa dada, ũkaruta ciothe ũkerutũrũra ĩ ũkahotha nginya bithi. Marĩkagia na ala ala. Ũkahotha nginya bithi. Ũkahotha nginya renti. Watigwo mũthuri atigĩrwo kĩ? Wahotha waruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, wahotha bithi, wahotha renti, wahotha cia irio, watigwo na kĩ? Gũtirĩ. Watigwo na stress. Na mũthuri ekũnyitwo nĩ stress gwatuka rĩ, ndarĩ ũndũ ahotaga. Ona atĩa? Ndarĩ ũndũ angĩhota. Mũhunjia nake tondũ nĩ ahũna ndarĩ na stress rĩ, Akambura kwambura. Agatungata ũtungata mũnene. Atumia othe atumia mahataga kwa mũhunjia mũndũ na rĩake. Ũguo ĩ nĩ mũici ũheire mũci mũcinga. Nĩ wanyita? No, no nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ĩ ndarĩ na kĩrĩra. Korwo nĩ kĩrĩra kĩa mekũheanaga ndangĩkire atĩa? Ndangĩkire ũguo. Rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa ikũmi rĩ, rĩu kĩrutagwo atĩa tũke hau? Tuge tũhũthĩre maica ma ũmũthĩ. Ndĩna ciringi 10,000. Ũbatiĩ wambe weherie 1000 ya mũheani kĩrĩra, weherie 1000 yaku ya kũrĩa na andũ aku nĩgetha mũririkanage gwĩtigĩra Ngai. Ũcoke rĩu thutha wa mĩaka 3 ĩ, nĩho rĩu ũkaruta, ũkaruta tarĩ rĩu mĩaka ĩno ĩngĩ ya kawaida ũrutaga 20%. No 10% nĩ yaku. Nĩ wanyita? Nĩ tarĩ vacation mũraheo nĩ Ngai kĩa hinya. Tuge na njĩra hũthũ. Ngai nĩ arahe andũ vacation ya kĩa hinya. Ĩĩ. Na akauga tũgĩkorwo tũmwathĩkĩire twathiĩ vacation tondũ nĩ bũrũri mũgima wathiĩ vacation rĩ, atĩ gũtirĩ nginya thũ ĩkerirĩria gwaku mũciĩ. Ngai. Ũguo ĩyo nĩyo protection ĩrĩa Ngai agakũhe, divine protection atĩ muma inyuothe mũthiĩ vacation ĩyo ĩ, gũtirĩ mũndũ ũkerirĩria gũka kũiya gwaku. Onake agĩthire. Ĩhĩ, nginya ũcio ũtarĩ kĩrĩra. Ĩĩ. Wow. Tondũ hĩndĩ ĩyo makĩheo ũhoro ũcio ĩ, nĩ kwarĩ na andũ metagwo Amaleki mokaga gũtaha bũrũri wa Isiraeli atĩ matikawĩrirĩria hĩndĩ ĩyo. Kaiguaga maboeke atĩ rĩu mũtiraigua gũthiĩ kũhũra Isiraeli, kumbe nĩ vacation marĩ. Kumbe nĩ ona mangĩthire gũtingiuma andũ. Ũmũthĩ tũtirĩ na mood. No ũmũthĩ ũyũ ĩ, Isiraeli ĩno ĩkuo yahũrirwo mũthenya ũrĩa Ngai aheanaga vacation ĩyo. Nĩguo mahũrirwo nĩ Gaza. Ĩno ĩkuo thaa ici? Ĩĩ, mahũrirwo mũthenya ũrĩa Ngai akwaheanĩte vacation. Nĩguo maringirwo nĩ Gaza. Eh? Ĩĩ. Manũrirwo. Rĩu ũgakĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, katarĩ yo? No a point for another day. Rĩu ĩ, Ũgakĩmenya tiyo na njĩra nguhĩ. Nĩguo ngwendaga kuga no ndakiuga atĩrĩrĩ. Ndĩciare na matemo. Rĩu ĩ, rĩu ũguo nĩguo gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩbatiĩ. Na kĩrĩa kĩhũrithagia andũ mũno, gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa kĩhũrithagia andũ mũno ĩ, nĩ gĩkĩ gĩa kĩrerwo nĩ Ngai ũrĩaga, tondũ andũ arĩa marĩaga ithenya rĩa Ngai nĩ mũtumia wa ndigwa, mwana wa ngoriai na mũgendi wĩ bũrũri-inĩ wanyu. Acio nĩo marĩaga ithenya rĩa Ngai. Ona athĩni. Acio nĩo marĩaga ithenya rĩao? Rĩa Ngai. Rĩa Ngai. Mũheani kĩrĩra ĩ, onake nĩ mũhe ithenya rĩa Ngai, no mũheani kĩrĩra gĩcunjĩ gĩake tũtingĩhũrĩrwo mũno, tũtingĩhũrĩrwo mũno, tondũ we rĩ ahota gũkorwo na tũ means twake twa kwĩhang'ia. Nĩ Kana angĩ nĩ mamũreheire. Nĩ wanyita? No ũyũ wĩinũkaga akoria Ngai atĩrĩrĩ, atĩ Ngai wonire tu niĩ ũndunye mũthuri nyarirĩkage, ũcio nĩwe ũtũhũrithagia. Ũcio nĩwe ũtũhũrithagia. Ĩĩ. Na mwana wa ngoriai. Mwana wa ngoriai nake augaga atĩrĩ, ũi Ngai. Korwo baba witũ e muoyo. Korwo baba e muoyo nĩ tũngĩrĩaga na tũkanyua. Ngai ũi. Ngai aririkana nĩwe ithe wa andũ othe ĩ, na we muoyo ĩ, akamba agakũrora ũguo akaririkana atĩ ira nginya icio cibatiĩ gũtwarĩrwo kũgaĩrwo mwana ũcio ĩ, ũrathiĩ ũracigũra ũgĩta kĩ-JD? Ĩ kĩ-JD. Ũragũra kĩ-JD na ũragũra Jameson. Na thikũ ici nginya matiragũra kĩmaraya gĩtumia maramũgũra kĩmaraya gĩthuri. Ũ. Gĩa thuri. Ũragũra gĩthuri kĩmwenzako. Na mĩko na makorobia merĩ mũrathiĩ ha mũndũ wa makorobia ũramera. He macio mamondoku. He macio mamondoku. Ũcio Ngai angĩmwambũra mbara ĩhana atĩa? Rĩu warora maũndũ Ona marĩa ndikũnyitĩte. Warora maũndũ marĩa mekuo ĩ, nĩmo marahũrithia kĩ? Nĩmo marahũrithia andũ. We. Wanyita? Nĩ marĩa mamondoku. Eh, macio mamondoku. Customer maya ti mega. Ĩhĩ. Nĩmo ndĩrenda. Nĩ magũthondeka, nĩ magũthondeka juice. Kĩrigũ juice kĩragĩthondekwo na mamondoku mwago wa ũrĩkũ. Te macio mamondoku. Magũthiĩ kũmondora mũndũ. Mekũmondokera mbere. Rĩu ĩ. Eh, warora Quite ũrĩmi disgusting. ũrĩmi ũcio ĩ ũrĩmi ũcio nĩguo ũragĩtũhũrithia. Eh, ũgacoka ũgakora nake ũngĩ ĩ kanitha mũgũikaranĩtie haha na mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai ũrarĩire wanyita arauma mĩo nĩ ũkũinaina arainaina ũkarika mũhuko ũgatara 10,000 atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũrendirie gaburoti guka gugĩte gatikendio ũgatwarĩra mũhunjia harĩa mbere mũhunjia akahoya agĩitaga rũta ũrĩrĩkia kũhoya rĩthinga cikandũre. Ũiĩ no wĩ haha ũraigua. Ũyũ wĩ haha hĩndĩ ĩyo gũthiia harĩa mbere akũrumithia ũgacoka mũhunjia wamũnengera akauga atĩrĩrĩ aigua kĩrendirie mũgũnda wa 100,000 gĩkandehera 10,000 10,000 tu he 100,000. Arĩ ona mwĩtĩo. Nĩakũrumithia nĩakũrumithia wanyita no ũyũ wĩ haha ĩ mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngoriai rĩ makoragwo marĩ andũ ega mũno tondũ ũngĩmũtwarĩra kamũtu tu kiro ĩmwe onokorwo gatikũmũigana Ndangĩnegena. Gĩkeno kĩrĩa akenaga ĩ nĩkĩo Ngai onaga agagũikũrũkĩria kĩrathimo. Ĩĩ. Aiyo. No rĩu ũtwaragĩra ndũrĩka ĩna kĩratũ gĩa goro gũgũkĩra ĩkoria atĩrĩrĩ mũgũrũki ũyũ aronire athiĩ angũrĩre kĩratũ kĩa ngiri na niĩ njĩkagĩra kĩa 5,000 njĩkagĩra gĩa takĩ wathiĩ kũmũgũrĩra made in China ona ndagagĩkĩra thiĩ agagĩikia rungu wa ũrĩrĩ gĩgaciaragĩrwo nĩ mbĩa nĩho mbĩa Kana iciaragĩrwo. akaheana kũngĩ. Ona matiheanaga makoragwo marĩ akarĩ mũno. Ngai. Matiheanaga rĩu kĩu nĩkĩo gĩgĩtũmaga andũ meke atĩa mahũrithio na nĩkĩo ũraigua hau harĩa hakĩra atĩ nĩ ndirica nĩ ikahingwo nĩ mũkũingĩrwo ndirica cia igũrũ tondũ wa rĩrĩ mũndũ oka gwaku gũkũrĩrĩra kĩti atĩ ũi kĩti niĩ ciana ciakwa nĩ kũrarĩra irararĩra amwe ũi Ngai witũ akũririkane Ngai witũ Nĩ agwĩke tũkũhoya. wega. Nĩ tũkũrũgama na ihoya akainũka pastor agacera gwaku ũgateng'era kiugũ ũgathĩnja ngũkũ na ũkarogota matumbĩ turĩ akĩinũka ũkamũhe na nĩ arĩa ngũkũ ĩrĩa ĩrekagia Ngai ekwaga kũmũruma nĩkĩ? Maũndũ maya mamwe waragia ngona reality ya Ngai ekwaga ngona gũtũruma thithi. nĩkĩ? Ngai Ngai ekwaga gũtũhũra nĩkĩ? ndangĩaga. Tarĩu hĩndĩ cũcũ witũ anjĩrire atĩ kanitha ĩyo nĩ matuĩrwo atĩ nĩ atuĩrĩirwo 5,000 ngĩmũria ti ũgatuĩrwo ĩĩ rĩu mareka atĩa nĩgetha ũciethe tũhetwo tũratathi twa kũhothithia akĩhothithie akĩhothithia ĩ akĩhothithia ĩ Sunday ĩrĩa ciatwaragwo ngĩmwĩra cũcũ nĩ ngoka rũciũ Ũgĩcikua. Ndamũ encourage agĩcirĩa ciothe ndamũmĩrĩirie Mũkĩrĩa. Niĩ ndiacirĩire ndamũtigire akĩra amwe ũcũ ĩ ndũrĩe mbeca icio nawe ũkĩrĩ ndungata ya Ngai kĩnjĩra nĩ hau gĩtĩ ũguo ngĩmũthomera atĩ irio nĩ atumia a ndigwa kĩnjĩra haiya ĩkumbe na haha tũtiũĩ no ũcio ona tiga ũguo ndwambe kwanja ũtũmane nyama ya ngiri wĩrĩga kũrĩa nyama ya ngiri rĩ rĩu ndĩgekĩrwo mahĩndĩ yũke ĩ steak. Ngĩciria cũcũ wanyu. Ndakĩmũhĩngĩcirie naki tai kũmũhonokia rĩu kĩrogota mbeca atwarĩre mũndũ atĩ Steak ng'ima mũka. Ai. Akĩringa. Amĩrĩingĩra hau rĩu mũthenya ũngĩ ahũra akanja hĩ nawe nĩ ũrandeithirie niĩ ona ndakĩgũra nĩ ona ngiuma kũgũra mbegũ cia kũhanda Na mbia cia mũcango. Ĩni. Ĩ. Atĩ marenda gwaka kanitha matimomore ĩyo ĩyo mathomere nja mũraka ya gũthi na hĩndĩ ĩyo ũrona ĩrĩa ĩrakwo mena kĩnene no marenda gwaka ĩngĩ gathai gũicĩrwo andũ maicagĩrwo mũtumia wa ndigwa niĩ ona ingĩcemania nake athondekete karatathi atĩ ena kaharambĩ ga kaharambĩ ga kuinua nyumba yani uge tu ga gũteithia mũciĩ o ũguo tu mũbatiĩ mũmũhothere tondũ aretha gĩa kũrĩa mũhei mũhei athiĩ arĩe no rĩu naho hagakorwo hena thĩna tondũ nao atumia ma a ndigwa atumia a ndigwa nĩ matũraga we we Ningĩ wa ndigwa karĩ. Arakwĩra nĩ wa ndigwa naraire Ũhiki. Naraire honeymoon. Aca ti othe. Wathiĩ gwake akwĩra reke ngwĩre kĩndũ haha ũrĩrĩ-inĩ ũkaigua ũrĩrĩ wagamba hugi na nĩ mũtumia wa ndigwa. Rĩu Nĩkĩ? mũndũ abatiĩ kuga nĩ mũtumia wa ndigwa ĩkorwo na mũthuri. Ndũbatiĩ. Rĩu hau nĩho nĩwaigua rĩu- Rĩrĩ, ũrĩrĩ nĩwarĩ- wagamba to kwĩ mũndũ. Nĩ ũrĩ mwene. Nĩ ũrĩ mwene no rĩu thĩna tondũ ndatindaga kũu rĩ, ndangĩmenya nĩ ũregerete ohe. Tondũ ndatindaga kũndũ kũrĩkũ, ndatindaga kũndũ kũu. Rĩu mũndũ arauga nĩ mũtumia wa, rĩu haha nĩho thĩna mbara ĩraritũhĩra. Mũndũ arauga nĩ mũtumia wa ndigwa, no na ndarĩ na mũthuri ũmwe. Kuma ũrĩa wake akua ĩ, nĩ agĩire rĩu wĩyathi. Ũra nĩ maraya. Nĩ agĩire wĩyathi. Ĩ nĩmo? Sorry. Nĩmo. Nĩ agĩire wĩyathi. Gwake rĩ, kũingĩragwo na shift. Njũgũna agoka Sunday thaa 8. Kamau nake, Kamau rĩ, Kamau ti mũndũ mwega. Kamau agoka rũcinĩ thaa 2, nĩgetha ndĩmwĩre nĩndĩrathiĩ kĩama, akorwo by thaa 3 nĩaumĩte. Gacoka kauga atĩrĩrĩ, Njũgũna rĩ, ndakoragwo e mũhũnu mũno ĩ, ũcio nĩwe ũkarara. Tondũ ningĩ ndarenda kũgio nĩ ũndũ wa future. Reverence. Nĩ ũndũ wa rũciũ, ndarenda kũgio. Rĩu ũrĩa ũkũrara rĩ, endaga mũndũ ũroka agakoma na ihenya mũno. Tondũ rũciũ ningĩ kwĩna raini ĩngĩ. Wa kwenjera. Ĩĩ, rũciũ kwĩna raini ĩngĩ. Rĩu rĩ, na arakorwo nĩ mũtumia wa ndi, nĩ mũtumia wa ndigwa. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ona no mekũhũrithia andũ. O we nyewe. O ũyũ mũtumia wa ndigwa. Tondũ ũkũmũtwarĩra kĩndũ gĩkĩ kĩreta, ũngĩkaigua kĩndũ kĩrauga nĩ gĩake, kĩndũ kĩu nĩ kĩamũre. Rĩu watwarĩra mũtumia ũrĩa, mũhũri maraya, tondũ nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri. Koguo agatũma ũrumwo no kĩndũ gĩkĩ wamũrehera. We ndũkũrumwo ĩ, tondũ we ũtwarire na ngoro theru ĩ, no we nĩ ekwĩrumithia na arumithie ũrĩa wothe ũgũcama kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩndũ kĩu. No rĩu nĩgetha tũkinye handũ atĩ maũndũ mothe nĩ ma balance, nĩ andũ nĩ kĩrĩra marabatara. Okay. Andũ mamenye ma. Okorwo nĩ mũtumia wa ndigwa ĩ, tũmenye mũtumia wa ndigwa egwĩtĩka wa ndigwa rĩ. Tondũ ta rĩu ĩ, mũthuri wa mũndũ angĩkua na ena brother, mũtigetĩkĩre mũtumia ũcio etwo wa ndigwa. Hey. Tiga kuga ĩ, mũtigetĩkĩre etwo wa ndigwa. Wanyita? Mũtigetĩkĩre etwo wa ndigwa tondũ mwĩ, tondũ mwĩho. Mũndũ ũyũ nĩ brother cia mũthuri wake? Ũguo nĩguo Ngai augĩte. Na hena gĩtũmi. Ũmũthĩ ũrore rĩu waganu harĩa ũrokĩra. Mũtumia akwĩrwo nĩ mũthuri rĩ, brother cia mũthuri we iria igũbatiĩ kũmũkava rĩ, nĩcio iramũingata. Na nĩguo Ngai. Na ikamũtunya kila kitu. Ĩĩ, no Ngai ekugĩte atĩrĩrĩ, akwĩrwo nĩ mũthuri rĩ, brother cia mũthuri we, ĩmwe, ti ciothe, ningĩ ndagatuĩke mũmaraya, brother ĩmwe, ĩmwe ĩmũthambie. Nĩwanyita? Na ndiũĩ nĩkĩ andũ mamona ũhoro ũyũ ta wĩ, kaĩ Ruthu kagwathire atĩa? Ruthu na nĩwe ũroka gũciara nginya Jesse. Gĩti gũthambio athambirio. Athambirio nĩ Boazi. Boazi arĩ arĩ mũrũ wa nyina na Ruthu na, na Naomi. Ĩĩ ndarĩ mũrũ wa nyina. An, uncle. Nĩ harĩ ciana cia Naomi igĩrĩ rĩ cigĩkua. Ĩ, Ũguo Ruthu Mahlon na na ũrĩa. Ũguo Ruthu ndarĩ na brother ya mũthuri ya kũmũthambia. Ĩ, ĩ. Brother yaga ĩ ũthiaga kwa, kwa mũthuri ũyũ baba wao rĩ ĩ ndarĩ na brother ciake ũgathiĩ kwĩ mwana ũmwe wao nĩwanyita tondũ tondũ nĩo ũthiaga he the closest relative aũrĩa arega nĩho rĩu the next nĩ Boaz Boaz akamwĩtĩkĩra nĩkĩo Boaz aramwĩra atĩrĩ itanakuoya ĩ ambe ũthiĩ harĩ ũrĩa ũbatiĩ gũgũthambia wa kĩhoto akũrega nĩguo ngũkua ngũkua no ũrĩa warega kũmũthambia ĩ Ngai augĩte atĩ agatunywo kĩratũ gĩake atĩ na kuma mũthenya ũcio etagwo mũndũ ũrĩa waregire gũthambia mũka wa mũrũ wa nyina atuĩke mũndũ wa gĩconoko mũndũ ũtangĩheo gĩtĩo itũra-inĩ rĩu ũmũthĩ Koguo gũthambia kwarĩ gĩtĩo. Ĩĩ nĩ gĩtĩo nĩguo ũngai ũcio nĩguo ũngai na kũrekwo ũguo nĩkĩ nĩgetha igai rĩa mũrũ wa nyũkwa ĩ mũtumia ũyũ akorwo arĩ o within igai rĩrĩkũ igai, igai rĩu na rĩtinauma kwanyu Na ciana ciake. Rĩtinauma kwanyu to ta rĩu tuge atĩrĩrĩ mũtumia wa producer ndagakue. Ona ndarĩ. No wega. Ndarĩ. Ĩ, no wega Nĩ ethe. hũthĩra ndarĩ. Nĩ ethe. Ĩ. Nĩ ethe atige Ĩyo gũikara nĩ example tondũ njega. acio maraikara matarĩ Ndarĩ. arĩa maraikara matarĩ nĩo marathũka nĩ marathũkia ũhoro nĩ ethe mĩaka nĩ ĩkinyire. Ĩ, tiguo ta mwĩre Tondũ ndĩmwĩraga egũkinya hau mũthenya. nĩ egũtwĩra atwaraga hinya wake kũ tũgũkora nĩ ũrathũkia ciana agacoka makauga thingi ititũraga rĩu ĩ tuge nĩ akĩrĩ nĩ akua nĩguo Angĩhikio nĩ mũndũ ũtarĩ wa kwao, Kuona ũrĩa ũkuona. Ĩ. Angĩhikio nĩ mũndũ ũtarĩ wa kwao rĩ, mũndũ ũcio egũka kũgaya magai marĩa amatunyũkithi mathiĩ bamĩrĩ-inĩ ĩngĩ. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna kĩhoto nĩ wa bamĩrĩ ĩyo, nĩgetha igai rĩa bamĩrĩ ĩyo rĩikare Rĩtũre within rĩrĩ o bamĩrĩ-inĩ. Bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Nĩ twanyitana? No rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, mũthambania aramba gũtukũra mũtumia ũcio mbara nginya akagirio gũka mathiko ma mũthuri. Ĩ magai. Mũtumia ũcio no okire kĩrĩa. Ũguo noguo Mathiko na thigari. Hĩ, nginya gũkĩrĩ na kũti order ndagoke. Tũtimũĩ. Imagine. Rĩu nĩkĩo ũgakora atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ĩ, nĩ ũndũ wa maũru maya mothe ĩ, nĩkĩo tũikaraga ũguo tũrĩ arume. Nĩkĩo Niĩ tũikaraga tũrĩ mũthuri arume. wakwa akua andũ maugire ndiarĩ mũhiku. Nĩkĩ wekĩte? Ndiũĩ. Warĩ wathikĩtwo wĩra wa kũmũrugĩra? Ndiarĩ mũhiku. Rĩu ĩ, nĩ mĩtugo ta ĩyo tũrarĩrĩria. Nĩwona? No gwabatiĩ brother yake ĩ, ĩkĩoya rĩu tondũ mũirĩtu ũyũ ĩ, nĩ mũtumia wa brother yakwa ĩ, na brother yakwa nĩ amũtiga rĩ, niĩ ndikũmũrekereria ĩ, athiĩ akanyarirĩke. Agĩkua rĩu thaa ici nĩwe mũngĩkĩrĩ nake. Tiga kũmũthekerera. Tiga kũmũthekerera. Nĩwe mũngĩrĩ nake. Na nĩ angĩkũhonoketie mathĩna maingĩ mũno. Tondũ rĩu ũkoraga atĩ mũtumia ũrĩa nĩ ũndũ wa gũtigwo ĩ, mara akahika harĩa, akahika By the way. harĩa, akahika harĩa, akahika haha. Nĩwona? Rĩu gũgagĩkorwo gwĩ kwĩhu. Rĩu ndiũĩ kana hena kĩũria kĩngĩ gĩcunjĩ gĩa kĩu gĩa ikũmi rĩ kĩngĩ. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ kĩndũ twatigaria rĩu andũ nĩ mamenye nĩ kũrĩ ũkwaria kũu kwa ũhoro wa gĩcunjĩ kĩa Mũlawii, nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoriai. Hena Nĩ kũrĩ gĩaku we mwene. Na gĩaku we mwene wĩkenie Na we hena na hena bamĩrĩ icunjĩ yaku. cigana igĩrĩ cia bata mũno. Gĩaku we mwene kĩu ũrĩaga, tondũ wathoma haha gũcokerithia maathani haugaga atĩrĩrĩ, reke tu nguonie handũ he haha. Koguo rĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa we mwene ũrĩaga rĩ, nĩ very important. Na kĩa mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoriai. Ta thikĩrĩria, atĩ nĩgetha mwĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai waku hĩndĩ ciothe. Kĩu nĩ kĩrĩa we ũrĩaga. Gĩgũteithagia, gĩkũhotithagia gwĩtigĩra Ngai hĩndĩ cio kĩrĩa we ũrĩaga. Gĩkĩ kĩa mũtumia wa ndigwa rĩ, nakĩo atĩ nĩgetha Jehova Ngai waku akũrathimage mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku. Ĩĩ. Wow. Gĩcunjĩ kĩa mũtumia wa ndigwa na mwana wa Na mwana wa ngoriai, na ngoriai. mũgeni wĩ bũrũri-inĩ wanyu, na nĩkĩo kĩheagwo nginya athĩni. Koguo ona kĩa Lawi gĩtiĩkĩrĩirwo mũno, tondũ ona kĩa Lawi rĩ, gĩkĩrĩirwo mũno nĩgetha mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoria irĩthiĩ gũcaria kĩndũ. Nĩgetha cione kĩrĩra, nĩ kĩa mũrai kĩrokĩra nĩgetha kĩrĩra kĩoneke. O andũ makĩrĩa Nĩgetha rĩ. O kĩrĩkũ? Ũrauga kĩrĩkũ? Kĩa Mũlawi. Kĩa Mũlawi nĩ Mũlawi ũratwarĩrwo na mũkainũka. No rĩu rĩ, gĩkĩrĩirwo nĩgetha mũtumia wa ndigwa na na mũndũ wĩ mũgeni wĩ bũrũri ũcio na mwana wa ngoriai matikanage kĩndũ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai. Ĩhĩ, kĩa Mũlawi no igua aratwarĩrwo gwake mũciĩ. Oh, kwĩna kĩngĩ ugire kĩaku nĩ kĩa thunagogi? Kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩa watho kĩa Mũlawi. Gĩcunjĩ kĩa watho kĩa Mũlawi kĩrĩa mahetwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga hema-inĩ ya kĩ? Na gĩtũngano. Ya gĩtũngano, wĩra ũcio nĩ wa kũheana kĩrĩra. Na wanyita? Gĩkĩ kĩngĩ nakĩo nĩ gĩaku we mwene, kĩrĩa gĩtũmaga wĩrute gwĩtigĩra Ngai hĩndĩ ciothe. Gĩa gatatũ nĩ kĩa mũtumia wa ndigwa, mwana wa ngũrĩ na mũgeni wĩ bũrũri-inĩ wanyu, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai amũhingũrĩre ndirica cia matu-inĩ. Okay. Wa. Oh. Ũguo icunjĩ nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Kĩa Mũlawi na kĩrĩa we ũrĩ, kĩa Mũlawi kĩrutagwo hĩndĩ ciothe cia magetha, kĩrĩa we ũrĩaga gĩthiagwo nakĩo mbere ya Ngai maita matatũ o mwaka, gĩkĩ nakĩo kĩerwo o mwaka o mwaka, gĩkĩ kĩngĩ kĩa mũtumia wa ndigwa kĩrutagwo thutha wa mĩaka 3. Wow. Twanyita? Nĩ ndakĩnyita wega. Na rĩu kĩu kĩa mũtumia wa ndigwa gĩtwaragwo makũmbĩ-inĩ ma Ngai, na nĩmo Gĩkũyũ gĩetaga ikũmbĩ rĩa Ngai kana makũmbĩ ma njĩra-inĩ. Ndũngĩreherwo? Kĩu rĩu mũthiaga kuoya hau. O wĩ wa ndigwa ndũngĩreherwo? Rĩu thikũ ici no tũgũkĩmbindwo tũkĩmatwarĩre tondũ gũtirĩ na makũmbĩ macio ma Ngai ma njĩra-inĩ. No nĩ kũbatiĩ ũhoro wa ma, okay, ũhoro wa ma wagĩcoka gũtikagĩa mũtumia wa ndigwa. Gũtigakorwo na mũtumia wa ndigwa, na gũtigakorwo na mũthĩni thĩinĩ wa No, no, bũrũri. naigua, o naigua ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩrĩra no kwarĩ atumia ndigwa. Kĩrĩra gĩtiahingĩtio. Ona hĩndĩ ĩyo. Kũhingio gwa kĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũthere igũrũ na thĩinĩ. Gĩokire kũhingio rĩrĩa Jesu okire kwarĩria andũ. Nĩkĩo arauga ndinoka kũnina watho, ndoka kũwĩkĩra hinya. Ĩĩ. Rĩu wekĩrwo hinya nĩ tũthere nginya thĩiniĩ ĩ. Rĩu nginya gĩkuũ kĩehere kaimana ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu gũkaga mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngoriai, tondũ gĩkuũ nĩ gĩkeherio. Ũndũ ũyũ nĩ ũraihĩrĩirie kana ũrĩ o Ndũrĩ hakuhĩ? Ndũrĩ kũraya, ũrĩ o haha ũitambũrũkia rĩa guoko. Ona nĩ ithuĩ tũũregete, in fact tũrĩ acerere mĩaka 4. Ngai. Ĩĩ, wabatiĩ kũhinga 2020. Ĩĩ. Mũtigĩke o kaũndũ. Nĩko tũkoretwo tũgĩka. Okay. Ĩĩ, kaũndũ karĩa kanene mũno kangĩkwo nĩ ũguo ndĩreka thaa ici, kwaria. Ĩĩ. Na Ti nĩgetha- mahoya na ti magongona. Nĩgetha ona andũ makĩcokerere Ti mahoya na na ti watho. Ti mahoya na ti magongona. Nĩguo mara nĩguo mĩka 5 ĩratwĩra. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩra kĩa makĩheanwo, kĩeherie kĩrĩra kĩa maheni. Ũthamaki wa Ngai ũgĩe. Wow. Ngwĩciria mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua maũndũ marĩa mothe kana kĩũria gĩothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũria kĩgiĩ ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, ngwĩciria nĩ wakĩmenya na nĩ wa understand wega, na kĩrĩa gĩtũmaga ndirica cia matu-inĩ ihingũke to ũrĩa atĩ ruta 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 ndirica cia matu-inĩ ihingũke, kwĩna gĩtũmi na kĩhingũri kĩa ndirica cia matu-inĩ. Nĩ wanyita haku nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩka. Ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩgetha Karĩithi ũtugĩre ũhoro, na ndũgũtũgeithĩtie nĩ ũregire biũ, no no wega tondũ ũkĩrĩ mũrata witũ gũkũ, ndũkĩrĩ mũgeni mũno. Rĩu ngwenda ũtugĩre ũhoro nĩgetha tũgĩcoke tũkĩrĩkie video ĩno. Okay, rĩu nĩ ngũkĩgeithania mũrĩega. Nĩ njũĩ mũkuga mũrĩega na macio nĩ maheni matheri. Tondũ ũranjĩra wĩ mwega na nĩ ũraturwo nĩ handũ. Ũranjĩra wĩ mwega na ndũrĩhĩte nyũmba. Ũranjĩra wĩ mwega na ũraraga nyũmba yene ũkarĩhĩra. Ũranjĩra wĩ mwega na ndũrĩ handũ nginya ũngĩrĩma ũhande gĩtũngũrũ tu gĩaku na ũrauga wĩ mwega. Niĩ ndirĩ mwega tondũ thĩ ĩno ti njega, no nĩ ĩrĩkĩagĩra tondũ thĩ yombĩtwo ĩ njega tũkĩmĩthũkia. Ũguo ti kweherio tũkweherio thĩ, nĩ thĩ ĩgũthondekwo na ithuĩ twagĩre tũiguane nayo na mwene yo mbere. Na ndikuga ũhoro mũno tondũ ndinagĩthiĩ o gũthiĩ, no ngũgĩkorwo kũndũ gũkũ. Ũguo nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũcemania, Ngai mwene hinya wothe atũkinyanĩria, thayũ wa Ngai ũngĩrotũingĩhĩra. Thayũ thayũ, ngwendaga kuga amen. No uge ndũhĩtĩtie. Amen. Ĩĩ, ndũgirĩtio. Amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Ti kuga nĩ gũtuĩke kuo, nĩ kuga oma oma. Oma oma. Amen. Mwĩroreri wa Kate Ginger Official, ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno twamĩrĩkia. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ tondũ namba citũ iticenjetie. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku no wĩtĩkĩre gũtũria na ithuĩ no tũgũgĩgũcokeria nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩenda kũnjaria namba ciakwa no iria 0722 278742, 0722 278742. Ũngĩenda kũnjarĩria nĩ ũndũ wa wĩra, ĩtĩkĩra kũhũrĩra thimũ ĩyo, na please ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ considerate, na ũngĩkĩenda ona tũkĩarie ũndũ ũngĩ no tũgũkĩaria nĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũteithĩtie. Ĩtĩkĩra gũ subscribe, kũ like na gũ share na gũ comment ona kũria kĩũria hau nĩgetha tũkĩhote gũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ njega. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thayũ thayũ thayũ.